Makanika, endia mathandũkũ ma mĩĩrĩ hamwe na ahũri angĩ a biacara kuma ngereci-inĩ ya Kĩmĩriri ĩrĩa ĩriganĩtie na kanitha wa PCEA wa Elijah Kagiri Thĩka nĩ mathararirie mĩhang'o taũni-inĩ ya Thĩka magĩkũa mũgũnda ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra kũhũrĩra biacara ciao ũrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gwĩtahĩrwo. Marĩ na matũkũya maingĩ, onjoria aya nĩ marũrũnganire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici-inĩ cia mũnini wa county commissioner makĩenda gũthikĩrĩrio na mĩhang'o ya kwenda kũmarutũrũra ĩrũgamio. Gatagatĩ-inĩ ka marakara mao nĩ ngucanio na kanitha wa PCEA wa Elijah Kagiri Thĩka ũrĩa maugĩte ũrenda kuoya mũgũnda ũcio ũkiuga nĩ wao ũrĩ na mũbango wa kwaramia kanitha ta ũrĩa onjoria aya maratarĩria. Mũgũnda ũcio nĩ ũkoretwo na ngucanio mĩaka mĩingĩ. Rĩu tũrona tondũ nĩ mekĩra bacon twĩ njĩra-inĩ ya gũtwĩra tume, no marũa marĩa marehaga ma court order matikoragwo nginya na stamp. Rĩu tũrenda kũheo thibitisho kamili nĩgetha tũmenye kana hena ũigĩrĩrĩku wa kũingatwo kũndũ kũu kana hatirĩ. Onjoria aya maugĩte kanitha ũyũ ũkoretwo ũgĩthongathongia mũhaka ũrĩa wagathĩkĩtwo hau kabere ũrĩ na mũbango wa kũmaingata kuma harĩa marutagĩra wĩra. Twĩna ciana nyingĩ mũno tũrarĩrĩra kĩwanja kĩu, no rĩu kanitha ũyũ wa Elijah Kagiri nĩ ũkĩte ũgatũhinyĩrĩria ũkaingĩria ungumania wa mũgũnda harĩa ũtagĩrĩire. Ma tunasema mpaka iekewe, iekewe hapo. Juu sisi hatuwezi tukasonga mbele ama kurudi nyuma. Mahali mpaka iko iekewe hapo. Na ikiekewa hapo sisi hatuna shida na kanisa. Na sisi tunapenda amani sana. Marakara mao makĩrĩirio nĩ notithi ĩno ya kũmamenyithia mathame mbere ya tarĩki 22 mweri ũyũ. Notithi ĩkĩeretha mũgarũ na ũguo nĩ makaingatwo nĩ watho wa igoti. Guoya wao arĩ megũthiĩ kũna haha nĩho marokaga o rũcinĩ gwetha gĩa kũrĩa. Kĩmiriri ĩna tũirĩtu tũnini tũrokire, ĩna tũmwana tũnini tũrarutwo wĩra. Technical twana tũu tũkaga kũu attachment. Ciana icio ĩ nĩ ciũkaga tũkabundithia wĩra, ikabundithio wĩra nĩ makanika tũhũ, ikabundithio ikathiĩ wĩra ũngĩ. Cirĩrutagĩrwo kũ? Notithi-inĩ ĩno, kanitha ugĩte wendo wayo nĩ onjoria aya mathame na thayũ, ĩndĩ ũkahinyĩrĩria maga kũmomora ibanda ciao, nĩ ũgũkinyũkia makinya na kũmarutũrũra mũgũnda-inĩ ũcio. Kũngĩkorwo hena kĩhoto, ithuĩ twĩ ready kwehera mũgũnda wao, no kũngĩkorwo gũtirĩ na kĩhoto, tũgũikara hau nginya rĩrĩa tũkonio harĩa tũgũthiĩ. Mambe matũrũgamĩrie court order ĩno ya igoti, ĩtũrũgamĩrio, marũgamie nginya Monday nĩguo tuone kĩhoto gitũ gĩa title ya mũgũnda, tondũ nĩyo tũrenda. Tondũ mũgũnda kanitha ĩyo ndĩhetwo title ya mũgũnda Kĩmiriri yothe, na rĩu twaingatwo rĩ, ithuĩ ciana ici cigũthiĩ kũ? Thutha wa mathaa maingĩ ma kũrũrũngana, onjoria aya mahorerio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũnini wa county commissioner Philomena Nzioki marĩ hamwe na cibũ wa Thika Simon Kamau arĩa meranĩire thirikari nĩ ĩgũtuithania ndũgamano ĩno. Endeni mukae tungoje mpaka gavana akuje pamoja na ofisi yangu, tukuje tuwasikilize. Tukiwa wapi? Kwa ground, si hapa. Kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.